Kameme Matuuraini no mbere ya twambĩrĩirie mũtaratara ũyũ wothe reke twambe tũmenye nĩ marĩkũ tũkũharĩrĩirie. Hamwe na marĩa tũkũharĩrĩirie mohoro Matuuraini. Section 84 of the Finance Act violates Article 10, 2BC, 27 and 201 of the Constitution and is therefore null and void. Igoti kuga igoti rĩa waki wa nyũmba nĩ mũgarũ na gatiba wa bũrũri na hatirĩ handũ rĩgathĩkĩtwo watho-inĩ. Rĩu thirikari ĩkĩheo thikũ 45 angĩkorwo nĩ gũcokia cira riko. Kenya Public Corporation ikienda kwa mkono ya watu binafsi, pe mafuta taenda hata mara 100. Raila Odinga kuregana na wendia wa honge 11 cia thirikari kũrĩ andũ kĩũmbe, akiuga honge imwe nĩ itugĩ cia bata harĩ ũgitĩri wa bũrũri. Na andũ 120 nĩo makuĩte kumana na mbura ya El Nino, a Kenya makĩũrio kũgĩa na ũmenyereri na kwaga kwĩgereka gũthimana na hinya na mĩiyũro ya maĩ. Wathĩrĩri na njĩra ya ciĩko ĩtagwo wagaki wa Muthoni no wega ũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ cia kwaranĩria. Wambĩrĩirie na Facebook ya Kameme TV Kenya ya kwa mũndũ kĩũmbe nĩ ya Gĩcimo Joseph, Twitter @Kameme TV Kenya @Gĩcimo Joseph 1. Enda kũnyita ũgeni oro rĩngĩ na tũkwambĩrĩria na riboti haha kũrĩ Akenya. Akenya arĩa mandĩkĩtwo mawĩra no megũthiĩ rĩu na mbere na kũrengwo magoti ma nyũmba gwa kahinda kangĩ ga thikũ 45. Ũũ nĩ thutha wa igoti rĩnene ũkorwo rĩgĩathana itua rĩrĩ rĩheanirwo mathaa manini, na nĩ thutha wa igoti rĩrĩ ũkorwo riugĩte atĩ magoti ma nyũmba makoretwo makĩrengwo Akenya nĩ thirikari mũgarũ na watho. Itua rĩa acirithania atatũ wa igoti rĩnene arĩa nĩ Lawrence Mugambi, Christine Meoli na David Majanja rĩgiĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 rĩgũkĩte na mwĩhoko mũnene kũrĩ Akenya thutha wa acirithania ya kwanĩrĩra atĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩrenga magoti ma nyũmba kũrĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo mũgarũ na watho. Acirithania ya makĩongerera kuga atĩ kũrengwo kwa magoti maya gũtiũmbĩtwo Section 84 of the Finance Act violates Article 10, 2BC, 27 and 201 of the Constitution and is therefore null and void. That an order is granted prohibiting the respondents from collecting, charging or otherwise the charge known as the Affordable Housing Act on the basis of the Section 84. And all prayers on the consolidated petition not specifically granted are dismissed. Magoti maya ma nyũmba nĩmo mathondeketwo arĩ mũnyiginyigi wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 na aruti wĩra mambĩrĩirie kũrengwo mbeca ici mweri-inĩ wa Mũgwanja mwaka ũyũ nĩ rũhonge rwa kũngania magoti gũkũ bũrũri-inĩ KRA, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kĩa mũcara kĩrengagwo na wandĩkani makongerera gĩcunjĩ o ta kĩu, na nĩ gũkoretwo na makaya maingĩ kuma kũrĩ Akenya ikĩro ngũrani marĩa macũngĩrĩirie cira ũyũ gũtwarwo igoti-inĩ. On the imposition and administration of the levy, contrary to Article 210, that the absence of a foundational statute results in uncertainty, that no fund as envisaged in Article 2061 has been put in place, and that the Constitution places an obligation on the national government to deposit all monies it raises in taxes in the consolidated fund. No gĩkeno kĩa Kenya kĩrĩa kiumanire na itua rĩrĩ kiuma o kĩa ihinda rĩnini, amu mwena wa thirikari nĩ wĩkirie ihoya rĩa atĩ ona angĩkorwo magoti maya nĩ mũgarũ na gatiba, thirikari ĩheo thikũ 45 cia gũthiĩ na mbere na kũrenga magoti maya ĩkĩgeria kũrũnga ithenya rĩu rĩa kĩwatho. An order of stay be and is hereby issued, staying the effect of this judgment issued today, 28 November 2023, pending the filing of a formal application for conservatory stay and conservatory orders in the Court of Appeal, and these orders of stay shall remain in force until 10th of January 2024. Mawakiri a thirikari maugĩte nĩ magũcokia cira igoti-inĩ kũregana na itua rĩrĩ, gũkũ nao mawakiri a mwena wa thitango magĩkĩrĩra nganja kĩrĩa gĩtũmire acirithania ya atatũ kũhana ta mararia na mĩthia ĩrĩ ya kanua na njĩra ya gũkorwo magĩtĩkĩra atĩ watho nĩ waunirwo, no ningĩ makaheana kanya magoti mathiĩ na mbere na kũrengwo. We are convinced that when we go to the Court of Appeal, we will be able to establish a basis upon which the money is collected and how the money is going to be applied. But in the meantime also, Parliament will have to come
onto its feet and consider whether we need to have another law onto which we will anchor the housing levy. Court having declared that this is unconstitutional, I do not think that it was fair that the court goes again to say that we give staying order. And because the damage we are having to the people is greater than the damage it has to the tax collector, I think it was unfair. What has happened today on the basis of an oral application and without the benefit of giving each party an opportunity to present its case and how this decision creates a difficulty for them is something that is extremely strange. Githiururi kiria githiururukiirie kiuria gia kana magoti ma nyumba ni mombetwo na muthigi wa gigatiba kironekana ta giguthio na mbere na kurigicana na nginyagia tariki 10 mweri wa Januari mwaka wa 2024 a Kenya matire na weki otiga guthie na mbere na kuriha magoti. Handu-ini ha Kameme TV kuma igoti-ini rinene ria Milimani, ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri. Turi o riboti-inĩ yo ya igoti riu ria nyumba thutha wa igoti gukinyaniria ati igoti ria waki wa nyumba ni mugaru na gatiba. President William Ruto ni ugite ati ni agutia itua ria igoti riri no ningi agateterithia itemi ria tabarira ya waki wa nyumba cia raithi hari guthondekera mbeu njithi mieke ya mawira. Ukuri uguo munini wa President Rigathi wa Gachagua nake ni ahoete ruhonge rwa magoti matigetikire gukorwo makiharagania tabarira ya President ya waki wa nyumba cia raithi akiuga ati ni kuminina na ni gugutiga aingi matari na mawira. Rere itua ria muingi kurumirira itua rere muingi uma na kahindo kanini ga gukenerera no thutha ucio igoti thirikari ya heo mweke wa guthie na mbere kurenga magoti maya. Itua ria igoti inene rikiuga igoti ria waki wa nyumba ria gicunje kimwe turuma ithano hari igana ria riri thiini wa watho wa kigina wa mwaka wa 2023 ni mugaru na gatiba na ni rirathitũkania andu aria mandikitwo mawira ni rirumurite mawoni matiganite ona gutuika aria mandikitwo no meguthie na mbere na gutinio igoti riri nginya tariki 10 mweri wa Januari mwaka ukite. Kurumirira itua riri President William Ruto ni eranĩire gutia itua ria igoti no akinyiriria itemiriria tabarĩra ĩno enyitĩte harĩ guthondekera mbeu njithi mieke ya mawira. Murugamo wake ukinyitwo mbaru ni munini wake Rigathi Gachagua uria ũrĩtie ruhonge rwa magoti utikahũthĩke kuharagania tabarĩra ya waki wa nyumba cia raithi. I know the court have said we should go and readjust the law to make it aligned appropriately. That we are going to do, so that the 120,000 people can become 200,000 and can become 500,000 in the next 5 years. Because if we don't engage these people in productive work, they will become a very big challenge. Much as we respect the independence of the judiciary, I want to request our judges to exercise judicial discretion and not sabotage that program. Gachagua no ogete thirikari ni irakũrana wiyathi wa ruhonge rwa magoti no na gukiria uguo ni oritie majaji manyite mbaru tabarĩra ĩno iria muoroto wayo ni gutigirira aria maikaraga mataũni-inĩ ni magia na cikaro. Thousands of young people today who are now engaged in a housing program. That program will dignify the people of Kenya. It is the desire of every Kenyan who live in an urban center to own a home one day. And all of you here, that is your desire. Ino ni imwe ya tabarĩra iria thirikari ya President William Ruto ĩkoretwo ĩkĩrĩire muoroto arĩ gwaka units cia nyumba 200,000 o mwaka. The affordable housing is one of the most thoughtful strategies of our administration. One, to dignify people. Shelter is a constitutional requirement. We want Kenyans to have shelter. Ona gutuika muingi no guthie na mbere na gutinio igoti riri mwena wa thirikari ukiheo thiku 45 gukorwo icenjetie na kurunga icunje iria iri mugaru na gatiba riri ni itua aria mandikitwo mawira maiyukitie na gikeno makiuga hena mwihoko wa igoti riri kweherio kaimana. Nimefurahia manake tunalipa nyumba ambazo sisi wenyewe hata hatuishi na hatujui kama ni guaranteed ama si guaranteed. Kwa inafaa serikali ifuate katiba, itekeleze katiba jinsi inafaa. Tuende kwa umma tufanye kitu inaitwa public participation ili kwamba tuweze kujua ni watu wangapi wanaunga mkono na ni watu wangapi wanapinga. Magoti
nĩ maraingĩbĩte warora kona rĩu ũrathiĩ ũkatinywa gĩkĩ ũgeka nĩ wongerirwe ũithi kũgũra mũtu ũkakora nĩ wongerirwe ũithi kũrĩbĩra mwana bici ũgakora nĩ wongerirwe magoti maraingĩbĩte makakora me maingĩ mũno na nĩ twakena twirenda ũboro wa makoti ya thirikari yacemerwo mwena ũyũ na egũkungĩra mwena ũyũ ũngĩ na koguo methuthi macemanie mũkenya no ekũhinyĩrĩrio na njĩra ĩngĩ tondũ thirikari ndĩkĩtĩkĩra gũsurvive ĩtarĩ mbeca. Igoti rĩa nyũmba rĩambĩrĩirie kũrutithio wĩra mweri-inĩ wa Mũgwanja mwaka ũyũ. Aya, mũrĩro wa Kameme TV nĩguo maũndũ makĩhana wendi ũyũ woni waku wegemaine na riboti ici na ũhoro wĩgiĩ igoti no ithuĩ twandĩkĩtwo no tũgũgĩthiĩ na mbere gũkĩrengwo mbeca cia nyũmba. Nyambe njikĩrio ro hanini no ũthiĩ na mbere ũkĩnyandĩkagĩra woni waku. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.